Mũciĩ-inĩ ũyũ mwena wa Murera wodi-inĩ ya Theta Juja nĩkuo gĩkundi kĩa andũ anana mahithũkĩirwo makĩruga njohi ngananie thĩinĩ wa kĩganda kĩa maigĩrĩra kũrĩa marahũthĩraga macini citakinyanĩirie ikĩro gwĩthondekera njohi cia mĩthemba ĩtiganĩte. 2 females and 6 males for a total of 8. So again we hope very quickly they're going to be processed and face their day in court. Kũhetũkĩra ndũmĩrĩri kuma kũrĩ mũingĩ, borithi mekinyĩtie gũkũ na gũkora atĩ mũciĩ ũyũ ũgarũrĩtwo na gũtuĩka kĩganda kĩa njohi kũrĩa mahithũkĩtie rita 480 cia ethano. Kamanda wa borithi kaunti-inĩ ya Kiambu Michael Muchiri akiuga no megũthiĩ na mbere na kũhũrana na njohi. Already we've found 480 liters of ethanol. It's already here with us. On top of that, we've been able to get some 163 cartons of assorted second generation alcohol. These are products, of course, that are dirty, prepared in a bad way, and they are completely a health hazard. The other item that we've been able to find is 1 roll of KRA stickers. Aikari a Murera magĩtũgĩria honge cia wathani nĩ gũthatia kĩganda gĩkĩ kĩrĩa maugĩte kĩrarutaga wĩra na hitho. Rĩu nĩ kũmagatwa maka mũno nĩ kuona njohi irugĩirwo gũkũ ũndũ tũtaroi no manakĩhota nĩ tũkũruta wĩra na hinya na tũrute na thirikari na macibu maitũ tũhote kũmenya atĩ itũra ritũ nĩ rĩiganĩra ũrĩa tũtũraga. Rĩu no tũkĩmakũmithie horo ndũgakĩonekane tondũ nĩ njohi ĩrĩa ĩrakĩũraga ciana citũ. Na koguo tutikĩenda ũndũ ta ũyũ ũkĩonekane thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩngĩ. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Murera Juja na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.